mamwe mamaria tukuharireirie Inoro miaraho. Bob Njagi na Nicholas Oyoo aria maranyitithwo migwate bururi-ini wa Uganda kurekererio. We have to close the center because as you can see, the rising water levels has made all the infrastructure, all our experimental plots on wildlife research and the training swimming ponds have all gone underwater. Waraho wa iria ria Naivasha gucungiriria kuhingwo gwa ceceni ya uthuthuria wa nyamu. Kaunti ya Nyandarua kwambika kambeni ya kuria aikari mahimbirio urimi wa kahua. Kenya kuria mamenyerera mirire yao niguo gwithema mirimu iria tagwatanagio. Katha cia mwanya muno makiria mwiroro Inoro TV ni ireketie kuhanda wega thaa 7 cia miaraho. Amothe ni Jumamothi na ni maingi mareketie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharerio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro ni ria kwanjitika Gitonga wa Wambui. Tukianjĩrĩria ni ati muthia Bob Njagi na Nicholas Oyoo ni marekereirio utuku wa gukio muthi ni thirikari ya bururi wa Uganda thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda ria mweri umwe na kuna thaa 7 cia utuku eria marakinyirio muhaka wa Kenya na Uganda mwena wa Busia kuria maramukirwo ni commissioner wa county ya Busia niwe Chaunga Mwachaunga oro hamwe na family yao. Bob Njagi na Nicholas Oyoo manyitirwo migwate mweri muhituku tariki 1. Atongoria matiganite matongoretio ni minister munene Musalia Mudavadi matogeretio nyitaniri wa thirikari ya Kenya na Uganda ni uigiririki wa gutigirira eria ni marekererio. Mudavadi akiuga ni gukoretwo na miario ya uiguano na ni akoretwo andika marwa ma kumathaithanirira marekererio, akiongerera ati ugitiri wa Kenya aria meja wa bururi ugutigirira uri uigiririki wa thirikari ya Kenya.
na nashukuru county commissioner vile alinikaribisha kama jamii, na kwa sasa ameshatupatia na tumewapokea. Mimi nataka tu kushukuru serikali ya Kenya, sana sana CS, kwa sababu niliona alizungumza jana, hata ingawa wamekaa kwa muda mrefu, lakini vile walivyozungumza na kuchukua hiyo mambo serious, ndivyo ndugu zetu wameweza kuachiliwa. So nashukuru kwa sababu ya hao kuachiliwa, wanaonekana wako na afya, but they are traumatized, na pia kwa sababu ya kukaa kwa siku nyingi na walikuwa wameteseka kidogo, sasa hawawezi kuzungumza kwa sasa. So kwa sasa pia tunawapeleka for further treatment, na tumepatiwa wakiwa wanatembea. Mimi naweza sema wanatembea. Tulikuwa tuna hofu sana, tena pia propaganda zilikuwa nyingi kwa kusema kweli, kwa tunasikia kuna wenye wamepigwa, wamekufa, kupigwa wamepigwa, lakini hawajakufa. Wako hapa, unaona wako hapa nyuma yetu. So tunashukuru Mungu kama familia, maombi yamefanya kazi, tunawa receive in good faith. Tunataka kutangaza kwamba usiku wa leo kama saa 8 hivi tumeweza kupokea wale ndugu zetu Bob Njagi na mwenzake Nicholas Oyo, ambao ilikuwa yasemekana wameshikwa kule sehemu za Uganda. Wameweza kuletwa na ambassador wa Kenya Bwana Josh Maangi pamoja na security team ya kule na wafanyakazi wa serikali ya Kenya ambao kule ambao wameambatana na huyo bwana ambassador. Hawa ndugu zetu wawili tumeweza kuwapokea wakiwa katika hali ya afya ambayo imeweza kuthibitishwa na daktari kwamba si mbaya. Tuliweza kuwapeleka hospitali baada ya kufanya clearance pale kwa immigration department, wakahudumiwa hospitali. Madaktari wakasema kama wamewa discharge na waweza kurudi nyumbani. Na tugethii na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni kwambĩrĩria kambeni ya mwanya ya kũmenyithia arĩmi bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa. Gavana wa Nyandarua niwe Kiarie Badilisha augĩte muoroto wa tabarĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra arĩmi a Nyandarua nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi ũngĩ otiga ũrĩa mamenyerete, kwa mũhiano wa mboga, matunda, waru na ng'ombe cia iria. Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akiaria thutha wa gũcerera mũrĩmi ũmwe wa kahũa kuma mwena wa Matumi Gĩthioro Kĩbĩbĩri, Gavana Kiarie Badilisha augĩte mĩhang'o ya gũthomithia arĩmi bata wa kũhanda kahũa ĩkwanjĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Nĩnjarĩtie na Kenya Coffee Research Board na mweri 20 nĩ maroka gũkũ nĩ ũndũ wa sensitization ya kũhanda kahũa thĩinĩ wa Nyandarua. Zone iria ingĩkũra kahũa wega na twĩkĩte research imwe nĩ gũkũ Gĩthioro na kũra gwĩtũrĩ Shaufondo, Kĩrĩita, Dragwa Central, kũrĩa Shamata, Gathanjĩ na Wellwood. Augĩte ũrĩmi wa mĩmera mĩerũ nĩ ũkũhotithia arĩmi kũgĩa na mbeca na njĩra ingĩ mwaka wothe, handũ ha kwĩhokaga kĩmera kĩmwe kĩa mĩmera ĩrĩa ĩtũire ĩkũragio Nyandarua. Nĩ tũgũtwarana na inyuĩ thabarĩ ĩyo nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ ono kĩhandaga mbembe cia kũrĩa na waru cia kũrĩa no nako kahũa watwara harĩa nĩ ũkaheo dividend na nĩ ũrĩkĩonaga kĩndũ mũico wa mweri na mũico wa mwaka. MCA wa Gĩthioro Isaac Bae akĩnyita mbaru uge wa Gavana Badilisha augĩte mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru tabarĩra ciothe cia gũkũria arĩmi. Koguo ithuĩ ta kaunti nĩ tũkũhota gũsupport agriculture na nĩgetha tũhote kuona kana kaunti itũ no ĩgĩe na mũmera ũrĩa ũngĩteithĩrĩria andũ aitũ, na especially ngurumo-inĩ ici kũrĩa kahũa karagĩra. Your Excellency no tũkene ũngĩtuĩka wa gũsupport andũ na gĩthomo na indo iria irabatarania na nĩgetha kahũa gaitũ gatuĩke ga gũteithia arĩmi aya matũra maya maitũ. Solomon Jenga ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa augĩte nĩonete umithio mũnene na akoria arĩmi arĩa angĩ a Nyandarua kũhĩmbĩria ũrĩmi ũcio. Ndarorire ngĩona kahũa kaya gũkũra wega na ngiuga nĩ ngũgeria nĩgetha andũ arĩa matũrigicĩirie ũguo ukorwo nĩ mangĩona mone ngumo yako na mahote kũhanda kahũa gaka, tũtigagĩtũre ona mbembe icio ũrona itũrigicĩirie gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ng'ano cia mwanya mũno makĩria Simon Gure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ akomithĩtie ũmomori wa irathi njerũ cia natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo
kiria kiramomoranirio hamwe na thukuru ucio ni undu wa waki wa thukuru wa kothi cia moko. Thutha wa irathi cia nathari iria cirakoretwo ciarika thukuru-ini wa St Francis Mang'u Gatundu ya Rwongo kumomora muthenya wa ira, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni akomithitie giko gikita kiria kiagararite ikiro ciothe cia utongoria na kiria orotete ta witangi wa mbeca cia muingi. As a governor, I condemn that action completely. And I say that is no way to run any government, that any elected member of parliament or any elected person would think that after public resources have been utilized to build a public institution, that the next best thing is to send people at night kuvunja hiyo institutions. Hiyo kazi tulifanya na wakora huko wenye walikuwa wanaimba mashamba kule Gatongora na wapi na tukawashinda. Wamatangi augite kirathi giki kirakitwo na muoroto wa kunyihiria ciana cia itura riu thabari ndaya, akiuga ati ni giconoko kinene kuona wanangio utafanitio niguo gwaka thabari rengi ya muingi. Watoto hao wengine niliwakatia safari zao. There are kids like from here in Githunguri walikuwa wanaamuka wanatembea safari ya kilomita 6 kila siku. Ikabidi nijenge ECD centers huko katikati tuwakatie safari, ndio mtoto akikuja badala ya kwenda, hata kama hakuna primary school tulikuwa tunajenga, tunatafuta ardhi tunajenga ikiwa stand alone, ndio watoto waweze kukuja kusoma na kurudi nyumbani in good time. So the more the better. Kiambu iko na watu wengi. We have a population of 3.5 million people now. So it is not that we have enough schools. We still need more schools. Mwanini wake mutongoria wa regi kaunti-ini ya Kiambu Godfrey Mucheke augite wanangio uratafanirio hatari gwicurania kuria ciana iria cirakirwo kirathi kiu ciguthomera. Ikianza tulikuwa na watoto 15 peke yake. Kufikia jana tulikuwa na watoto 86. Na mtu kwa sababu ati anataka kujenga sijui TVET ana Tukithina mbere ni ati ceceni yo thuthuria wa nyamu mwena wa Naivasha ni hingitwo thutha wa ceceni yo kuyurirwo ni mwaraho wa mai mairia ria Naivasha. Murugamiri munene wa ceceni ino niwe Patrick Omodi augite mihango ya kuhonokia nyamu na indo cio uthuthuria ni yambiririe. Toria Mase Wadia wa Mureithi atuhariirie ripoti ino. Bisa iria irona ni ceceni ya uthuthuria wa nyamu Naivasha ehobaneirio ni mai. Murugamiriri wa ceceni ino augite ni bingeto na mibango ya kuthara indo cia uthuthuria na kubonokia nyamu ikambiriria. We have to close the center because as you can see the rising water levels has made all the infrastructure, all our experimental plots on wildlife research and the training swimming ponds have all gone underwater. A wide range of species from giraffes, waterbucks, zebras and buffaloes. Yes. Arugamiriri ma ceceni ino mugite gutiramenyeka kiria kiracungiriria muiyuro uyu iria-ini ria Naivasha ona gutuika kurekwiro mai maya magusanitie kuma maria matiganite na kubingo gwa ceceni ino gukiiga ugwati-ini nyamu iria cianjitie kurura barabara-ini. See like a normal phenomenon that is brought by rain. That means that there is some other sources that is not normal. And so the situation actually is dire, and since we don't have the information of its predictability, we don't know whether it is having a cycle that we can predict when it is going to recede. The most logical thing is to salvage the resources, rescue the wildlife, the wildlife that are in this area. The water has risen to levels that we've never seen before, and it has forced us to close it. We're in the process now of trying to salvage the scientific equipment that are in the office furniture. Our first priority was staff, all our security staff that were helping us here, the scientists, the people that were involved on the training plots, the research plots, and also the fish that we were using for training and for research. We have to find safe haven for them.
Ceceni ino ya uthuthuria igitara hathara ya koroni mamilioni ma mbeca yugite to nyamu cia kithaka na cia mai-ini ibutitio ni muiyuro uyu amwe nginya muingi uria wikaraga matura-ini maya. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Masi Wadia wa Muriithi. Nake uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni ahithuritie maria mathiaga na mbere thutha wa president William Ruto gubuja ndudu ya minister kurumirira mirurungano ya yuthi iria yainainirie bururi mwaka muthiru. Rigathi ugete areganire na itua ria president Ruto ria gubuta Justin Muturi wira ndudu ya minister na akirugama na itua riake ginya president Ruto agetekira gucokia Muturi ndudu-ini ya minister. Magi wa Maina arena ripoti ino makeria. Hĩndĩ ya igongona rĩa hwaĩ wa gatano rĩa kũrugũria ibuku rĩa Justin Muturi rĩrĩa rĩretwo The Fight for Order na rĩrĩa rĩraumburania thiri nditũ ciĩgiĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere thirikari-inĩ, nĩkuo ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua ahithũrĩtie marĩa mathiaga na mbere thegi-inĩ wa president William Ruto thutha wake kũbunja ndudu ya maminista kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya ayuthi ĩrĩa yarĩ hakuhĩ kũharagania thirikari yake mwaka mũhĩtũku. After the Gen Z protests, the cabinet was dissolved, and William Ruto was struggling on what to do, bring Raila and his people in, this, that, and we let him do what he wanted to do without too much argument. And he announced the first batch, and out of the positions I had negotiated for my counties where I come from, he did not appoint anybody from Embu. And I asked him why. He said, let's wait kidogo. Rigathi augĩte thutha wa gũkũrana rĩtwa rĩa Justin Muturi rĩtiarĩ itari-inĩ rĩa itĩna rĩa kerĩ rĩa president Ruto kwanĩrĩra maminista, oire mũrũgamo mũrũmu na kwĩra president no mũhaka Muturi akuruhanio ndudu-inĩ ya maminista, na hau nĩho mathĩna ũtongoria-inĩ wao na president Ruto maambĩrĩirie. He called me and Musalia so that we flank him to announce the last batch of cabinet. And he was in a hurry. Let's go. I said, hey, what do you mean we go? How? How do we flank you to announce what we don't know? No, wewe Rigiji, wacha maneno mingi. Musalia, let's go. I said, no, I can't. If we are flanking you to make the announcements, we must be part of what you're announcing as the usual practice. I cannot flank you to announce cabinet when I don't know who you're announcing. I cannot hear it for the first time with the rest of Kenyans and the press. So he was very angry. Then he rushed to his office. Oh, Musalia, my God. He was shaking like a leaf. Oh, Mwami, how can you challenge the president? How? Please, this is not right. I say, Musalia, my friend, do you know this announcement, your name could be missing in that paper? Mũrũgamo wa Rigathi nĩguo wacũngĩrĩirie president kũgũagũa na gũcokia Muturi ndudu-inĩ ya maminista. He said, wewe Rigathi, hii ukabila yako itakufikisha wapi? I said, Mr. President, I am not party to that decision. How do I accompany you to announce something I'm not part of? And the people of Embu will be asking me, who is this? But if I'm not there, just go ahead and announce. He kept quiet like 3 minutes. He said, he threw a pen at me. He said, toa hiyo mtu weka hiyo JB yako hapo. Mimi nikachukua kalamu nikafuta hiyo mtu na kalamu ya wino nikaweka Honorable JB Muturi. No ũhoro wa kũmakania mũno nĩ rĩrĩa mwanake wa Justin Muturi anyitirwo mĩgwate. Ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wamũteithagĩrĩria ona gũtuĩka arĩ mũnene wa watho hĩndĩ ĩyo. So I called Kindiki, Mr. Yesa, he took me in circles. He was in interior. I could see he's lying. He knows, but pretending he doesn't know. I called Nurdin Haji, he took me in circles. I called Muhammad Amin, director of CID, he took me in circles. I called Japheth Kome, he was the IG, he was talking to me in Kemeru. Rigathi ahithũrĩtie thutha wa president ũrĩa ũtarĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ĩyo kũmũcinũra thutha wa kũmwĩra mĩtangĩko ĩrĩa Muturi ageragĩra. Athire Muturi athiĩ kwĩ president kũng'ethanĩra nake. Na thutha ũcio nĩguo Leslie Muturi arekereirio kuma kũrĩ amũnyiti mĩgwate. Wewe Rigiji, wacha fitina bana. Wewe umenisumbua. Kila siku unanipigia simu fitina. Abducted by who? In which country? Wewe bana usinisumbue. Usiletee mimi fitina. He's put off the phone. So I told JB, go and face him.
He knows where your son is. I've listened to him, I know him. And JB took my advice and I alerted him. I told him I will alert you when he arrives. The minute I was told he is 10 minutes away, the choppers were alerting, I said, be at the gate. He went and faced him head on as a man. And JB pongezi. Rigathini agathiririe Muturita mutongoria Jamba. Akiuga utongoria wake ni wikuranire na makiria gitio kiria amuheaga mari ndundune ya minister. And he was my soulmate in cabinet. Because he was only the truthful person who is fearless. One day, when they are in cabinet committees, the president had tasked his tribesmen there in cabinet to keep him informed on the deliberations in cabinet committee by text. So if the direction a debate is taking is not going his way, especially in issues he is conflicted, he would send you a text and tell you how to take the conversation. So JB looked for me and we agreed what to do. Himself and myself, we will leave our phones away so Ruto cannot reach us. By the time he has been told what he wanted is not going the right way, to a petition. Oho mutongoria wa kiama kia DCP ni ahinyiririe bata wa guthura atongoria arumu na mohegeriire maundu-ini matiganite githurano-ini giukite. Akiuga ni mutino munene kuri kirima kumana na abunge a Shabicoku aria mari bunge-ini ihinda-ini riri. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Abacia mwanya muno makiria Mwangi wa Maina na riboti iyo ni uratuhe ndagika nini tu cia guikiria no ndugathie kuraya ni amu tigukunderwo twakundererwo ni turacokereria. Mweroreri wa Inoro TV ndia gucokeria ngatho ni undu wa rugendo rĩa tutwaranite nawe kahinda ka miaka 10 kuma rĩa twambiririe station ino ya Inoro TV. Nizitawa Njoroge wa Githinji cemanagia nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro Rucini. Ndia gucokeria ngatho ni undu wa kahinda kau tukoretwo nawe ka miaka 10 thĩinĩ wa Inoro Rucini. Twakwĩra ni wega ni undu wa gũtwarana ithuĩ tugakuhoya utwaranage ona ithuĩ na rugendo o rũu nigetha tuthii na mbere na kurehera umemerekia mukinyaniru na mwegega makiria. Na digirigo nego kiuga happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV izago kumago. Uria watua wikwo niguo urikagwo naguo utheri ni ukara njira-ini ciaku. Kiumia giki tariki 9 wa 11 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Na inyue cianari athikagirai aciari anyu thiini wa Kristo. Athikagirai tiagai thoguo na nyukwa. Naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitania na Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Donholm. Utongani wa mundu wothe wina witikio mwathani arogocwo. Utongani wa mundu wothe kana gutherema ni kwa mundu wothe uciaritwo ni mutumia. Ndukahitũkwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Origitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, maitho, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer, fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Moa Hospital Keno, kwambĩrĩria tarĩki 10 gũthiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũtungata wa gũthĩnjwo o wothe nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722887596. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
ndaihoya kuhoya Ngai ngwĩnyihĩirie ndũkana nindere hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra. Ũngĩenda kũigua rwĩmbo rũrũ utasikiza tune yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ohwo njera-inĩ nene ya Kiambu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa kwamũkĩra itanda 270 iria ciĩ na ũhoti wa gũkomerwo nĩ ohwo 800. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera nĩwe Salome Wairimu Biako akiuga thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũcenjia mĩtũrĩre ya ohwo arĩa marĩ njera-inĩ. Moses Gige nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Njera-inĩ ya Kiambu ĩrĩa ĩkoragwo na ohwo matanyihĩire 800 nĩkuo ikundi hamwe na kambuni citiganĩte cinyitanĩire na rũhonge rwa njera harĩ mũbango wa kũheana itanda ici cia gũkomwo nĩ andũ 800. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rũrũ rwa njera Salome Biako akiuga thirikari nĩ ihotorete kwagĩrithia mũtũrĩre wa ohwo njera-inĩ. Walianza kwa kutupa donation ambayo imetufadhili. By the end of this year tutakuwa tumepatiana vitanda takriban ya 2,000. Over 2,000. In a very special way, I want to thank the representative of CMA, Mr. George Mwangi. You may stand. He agreed to take the responsibility of fabricating these beds for us. Fabricating these beds for us to make sure that all our boy child, the men, live in dignity. Vitanda ile ilikuwa karibu mzuri ni ile askari analalia usiku. Naye haiko mzuri sana, si ndio? Yes sir. So madam ametukumbuka. Mnaona tutapata space ile kufinyana chini, ile kumaliza mattress kila siku tunaitisha mattress. Sasa nafikiri kutakuwa na hiyo jambo. Munini wa afitha munene wa aruti a wĩra njera-inĩ Amos Gathesha akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoragwo kuo njera-inĩ nyingĩ. The He for He adopts a triple decker initiative is a bold testament to the power of leadership, compassion and shared responsibility. This initiative calls upon us to stand in solidarity in transforming the sleeping conditions of inmates by adopting and donating triple-decker beds in all our male facilities. Through this program, the State Department for Correctional Services is addressing congestion, and it is enhancing hygiene and creating safer and more orderly living spaces. Ohwo makiurio kuhuthira mahinda mao guthoma kothi citiganite na nigetha makahota guteithika na kwiyaka na tabarira cia thirikari wona marikia kioho kiao. Tutakuwa na digitalization. Ndio nyinyi ambao mko na kesi zenu kotini, the whole country, si lazima muende kotini. You can have online sessions. Kesi zenu ziexpeditiwe haraka. That is transformation. We are doing legal and policy reforms because of His Excellency the President, because he wants that people from the bottom be transformed. Na mkitoka hapa nje, mtakuta all the other programs that we have rolled out, programs kama Nyota, Hustler Fund, na zile zingine, so that you can get capital. Uendelee hivyo, umetuonyesha kwamba mnasoma, na ukitoka hapa huo umefaidika na kitu. Uzitoka hapa ukarudi hapa tena. Ino ni ceceni ya Inoro TV, njera-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atwarithia a nduthi nĩ meha kana kĩrĩa kĩnini monaga. Mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo nĩ ambĩrĩirie mathomo ma wonjoria kũrĩ atwarithia a nduthi kuma wadi-inĩ 4 gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ mathomo matanyĩte kũrehe hamwe ikundi cia atwarithia a nduthi harĩa marĩa amũkagĩra ngombo cia kwanjia biacara ingĩ handũ ha kwĩhokaga mũcara ũrĩa monaga wa ũtwarithia wa nduthi.
Mwena wa Gacarage wodi-inĩ ya Nyota nĩkuo atwarithia a nduthi makĩria ma 2,000 kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo magomithanĩtio hĩndĩ ya mathomo ma kũmateithĩrĩria kwĩyũmba ikundi hamwe na ũrĩa mangĩgunĩka na kĩgĩna kĩa ngombo kuma kũrĩ thirikari kĩa Uwezo Fund. Kuweza kuelimisha kwanza vijana wetu wana bodaboda the importance ama faida ya kuweza kuwa kwa vikundi. So leo najua hapa tumekuwa na masomo tofauti ambayo itaweza kuleta matunda ama itaweza kutuzalia matunda. Mũmbunge wa Kuresoi Alfred Mutai augĩte namba ya atwarithia a nduthi nĩongererekete na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ na koguo harĩ bata wa kũmaiga mũhari-inĩ wa mbere mĩbango-inĩ ya thirikari harĩa kĩgĩna kĩa Uwezo kĩngĩkorwo ũteithio mũnene kũrĩ o. We really respect and we really recognize ile kazi nzuri wana bodaboda wanachangia pakubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya ikiwemo Kuresoi North Constituency. Mimi ningewasihi pia muweze kukusanyika kwa vikundi. Mkiwa na mmeweza kukusanyika kwa vikundi, invest kwa mahali ambapo mnaelewa. Nataka siku moja tuweze kupata pale Kuresoi wana bodaboda wamefungua spares ya bodaboda. Tunataka tuweze kupata wana bodaboda wameenda hadi Molo na wamefungua shop ya spares. Na vitu mingi sana. Wengine they can also venture into transport ya maziwa, transport ya vitu mazao ya mashamba, sababu huku constituency yetu is an agricultural constituency, mahali ambapo kuna uguzaji wa vitu tofauti. Watu wa bodaboda wamefurahi kwa sababu leo siku ya leo wataenda na kitu nyumbani. Kwa hivyo naamini ya kwamba inasaidia. Kwa hivyo wale watu ambao wako opposition, sijui ni kwa nini hawataki watu wafanyiwe empowerment. Nĩgĩikaro-inĩ gĩkĩ atwarithia a nduthi morĩtio kũgĩa na ũmenyereri mũnene marĩ barabara-inĩ, amwe ao makĩgunĩka na mathomo ma ũtwarithia wa ngari na nduthi. Tuweze kujifunza pia njia hipi ambayo tutaweza kuepukana na ajali mingi ambayo tuweze kuepuka na ajali. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩyambĩrĩirie mũbango wa gũthomithia aikari a Murang'a njĩra njega cia mĩrĩre ĩrĩa ĩngĩteithia kũgirĩrĩria na kũrigita mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Onyitanĩri na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Diabetes Awareness Trust, thirikari ya kaunti ĩno ĩna mũbango wa kũhingũra nduka 35 harĩ o wadi kũrĩ arwaru arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta cukari, gũteng'era gwa thakame, arthritis o hamwe na cancer. Marĩtũmagwo gũtarwo ciĩgiĩ irio iria mabatie kũrĩa nĩguo kũnyihia marũrũ ma mĩrimũ ona kana kũhonia ndwari ciao. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria watho wa ũrĩmi wa kĩmerera kaunti ya Murang'a ũrĩa wahetũkirio mwaka-inĩ wa 2023, kaunti ya Murang'a ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia aikari mĩrĩre mĩega nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta cukari, gũteng'era gwa thakame, arthritis na cancer. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Diabetes Awareness Trust akiuga kaunti ya Murang'a nĩyo ĩgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio gũkĩringithanio na kaunti ingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tũratagete mũno andũ arĩa maramanage NCDs na nĩ aingĩ, na also aciari arĩa mena ciana cinyihĩire mĩaka 5. Nĩ tondũ nĩ tũrenda mamenye kũrĩa wega kuma ciana cirĩ nini. No tũrĩthiaga andũ marĩthomithagĩrio hau nduka icio igĩrĩ, no tũrĩgĩaga na training kũrĩa community health worker twamatirĩinĩ marĩthiaga gũkora ngurubu community-inĩ. Minister wa ũrĩmi kaunti ya Murang'a Kĩrĩngai wa Kamau akiuga atĩ mũbango ũyũ ũgũtambio mĩena ya Kangema na Keno mbere ya gũtambio ituri-inĩ ciothe cia kaunti ĩno. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũnyihia na gĩkĩro kĩnene namba ya arwaru na oho kũgacĩrithia ũtonga wa kaunti ĩno. Ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ikoragwo igithĩnia andũ aitũ, diabetes, cancer, arthritis, hypertension na maũndũ macio mothe tũkoragwo tũkĩrwara, na maingĩ tũrwaraga nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ kwĩ kĩndũ tũrĩte kĩrathĩnia ciĩga iria tũkoragwo nacio mwĩrĩ. Minister wa kĩgĩna kaunti ya Murang'a Kĩaria wa Kamau akiuga rũhonge rwa ũrigiti rũhũthagĩra ciringi bilioni 3 o mwaka. Tũtũmagĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩwe ĩkoragwo na budget ĩrĩa nene mũno, ũtarĩte nginya aruti a wĩra othe na ndawa ciothe tũtiagaga kũhũthĩra kwĩ bilioni 3, na so wona twambĩrĩria maũndũ ma gũkũria
mimera na irio iria ciragiriria andu kurwara ni tukuona budget iyo ya health ona ni guthie thi nigetha mbeca icio tukahota gucwara kundu kungi na gwika maundu mangi marateithiriria mwananchi wa kawaida wa Murang'a. Arimi kaunti-ini ya Murang'a ni mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ makiuga ni ũcenjetie mĩtũrĩre yao na njĩra njega na kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũgĩka wega thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ twĩnaguo ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ũratũma andũ mathengie mĩrimũ yao ĩrĩa ĩramagia, kwaga kũhũthĩra ndawa, kwaga kũhũthĩra mafertilizer ma chemical, kwaga gũthũkia tĩri. Koguo twarivive tĩri witũ ũgatũhe indo njega, indo iria irateithia mĩĩrĩ itũ na igacoka igateithia nginya mazingira marĩa twĩnamo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Na thutha wa rĩendekithia rĩa gũthingata makanitha rĩa mwaka wa 2024 gũthiĩ na mbere na kwendekithio, rĩu atungatĩri na atongoria a makanitha kuma mwena wa Mombatha nĩmeyumĩrĩtie na ũregani mũnene. Makĩaria marĩ mwena wa Mombatha, atungatĩri ao maugĩte kanitha ndũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo mawatho o mothe, na makĩongerera atĩ mũtungatĩri ũrĩa wanyitwo na mahĩtia abatiĩ gũkua mũtharaba wake we mwene. Francis Madi arĩ na riboti ĩno. Makĩaria mwena wa Sabasaba thutha wa gĩikaro gĩa kwambĩka mĩtaratara ya makanitha ma kĩroho, atungatĩri aya morĩtie President William Ruto ndagekĩre kĩrore watho wa gũthingata na kũramata makanitha. Kwa hivyo tumeuliza rais, ambao wewe ni Mkristo pia, ya kwamba hiyo bill na hizo faini zote zimewekwa kwa ajili ya kudhibiti makanisa. Tafadhali uone ya kwamba kanisa litajidhibiti lenyewe, litaangalia members wake wenyewe, na ikiwa kuna mtu ambaye si member under any umbrella, huyo mtadiri na yeye kivyake. Hatungetaka kuona kama serikali inasukuma kanisa, kwa maana kanisa ikisukumwa haitaweza kufanya kazi yake. Tuko na freedom of worship, and that freedom of worship should be respected by the government. Atungatĩri aya maroiga kanitha ndĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo mawatho nĩ mũndũ o wothe. Serikali iruhusu kanisa lijidhibiti wenyewe, na serikali kwa sababu haiwezi dhibiti kanisa, serikali haitaweza kuelewa haswa kinachohusu ndani wa kanisa. Kwa hivyo kanisa likijidhibiti lenyewe linajua mahitaji yake ya ndani. Kanisa, serikali kiangalia, inaangalia kanisa la mjini, haliangalii kanisa la kijijini na kwenye vitongoji. Kule kwenye vitongoji na kijijini kuna makanisa ambayo hayafaidiki na lolote, yanabadilisha tu watu waishi vizuri na waweze kuwa na adabu na kuwa na unadhifu wa maisha yao. Marathi na mbere na kuga hangĩkorwo he mũtungatĩri wanyitĩka na mahĩtia afatie gũkua mũtharaba wake arĩ wiki. Na kama kuna pahali ambako kanisa liko na shida ama liko na lawama yoyote, tuko tayari kuketi chini na serikali na tuweze kujadiliana na tuweze kuona kwamba hilo jambo limetatuliwa. Kwa hivyo hatuoni ni kwa sababu gani serikali sasa ianze kuadhibu kanisa kwa kijumla kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ama watu wawili. Lakini tunasema wengine wasiwekwe kwa grupu ya wale ambao hawako chini ya umbrella body yeyote. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kuma gĩcũa-inĩ nginya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, twambe tũikĩrio rĩngĩ no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magwitha Gariene, na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro, tukauga nĩ thengiũ mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe. So happy birthday Inooro at 10. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Dibone 0718 00 4455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Musa oririo wenaki onawe kana girisio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugondo uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Petronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera twacokereria o rĩngĩ. Nao atungatĩri arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa makanitha ma kĩroho nĩkĩo PVK nĩ makomithĩtie ciĩko cia kũnyamaria na kũhotomia a Kenya hĩndĩ ya ithurano iria ciĩrĩga gũtabanio bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Tanzania. Oho nĩ mathiĩte na mbere na gũkomithia ũrĩa thirikari ĩtakoretwo ĩkĩaria igũrũ wa ciĩko ici, makiuga atĩ Mũkenya arĩ na kĩhoto gĩa kũgitĩrwo nginyagia mabũrũri ma nanja. Atungatĩri aya ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩruta namba ya andũ arĩa moragĩrwo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Amu famĩlĩ nyingĩ nĩ iragirĩka nĩ kwaga ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire kuma kũrĩ thirikari. Tunaona ni kwamba kama PVK serikali haifanye vile inatakana vikamilifu. Kile tunajua ni kwamba serikali iko na uwezo na inaweza hatua zaidi ili Wakenya waweze kuwa safe wanapofanya kazi ng'ambo. Ta PVK kana kiama makanitha ma kĩroho turahoya kuona kihoto gikinyaniru kia andu aitu aria men mabũrũri ma nanja aria mena rumoruo na aria maragererio moruo o magithie kwĩmathĩra o magithie me wĩra-inĩ magĩtuĩka atĩ nĩ maratangĩka. Koguo na gĩtĩo kĩu nĩkĩo tũroria thirikari yarahũke
na tuone kihoto kia andu aria a bururi uyu witu wa Kenya gikinyanira na kiriro na maithori ma andu aingi magikinya ati ni makinya mwisho. Na mubango-ini wa gutigirira ati arutwo ni magia na mieke ya mawira kuhetukira nenda-ini, riu mutaratara wa uhuthiri wa nenda-ini ni wanjitio mwena wa Gicugu kuria mathomo marithomagirwo kuma ceceni-ini imwe nginyagia iria ingi, na kuringana na mubunge Gicimo Githinji kuri na mieke miingi ya mawira nenda-ini, na mathomo maya ma ciumia igiri ni mekunyita itemi rinene hari guthomithia arutwo aya kuona ati kuma rori iriumaga ceceni imwe igathie ingi nginyagia iria ingi. Boni Wathuku ni aratariria. Lori ino ya turere rugamite wa ya gwiciria ni murigo irehete thukuru-ini wa kothi cia moko wa Gicugu, no utigwo kuona ati thiini ni thondeketwo ta kirathi gia guthomera maundu megie kompyuta na kuri arutwo a Gicugu megukorwo makiamukira mathomo maya kwa ihinda ria ciumia igiri. Na kuringana na Adams Makau uria ni murugamiriri wa ikundi gia Computer for Schools, megukorwo magithomithia arutwo maundu megie mathomo ma kompyuta na niguo megwatire mauge ma kwiyethera mawira. But the learners, by the end of the 2 weeks, at least they have practical skills. They can navigate and use computer confidently, and at the same time they will have knowledge, that is entrepreneurial skills. Joseph Kimemia ni murutani munene thukuru-ini wa kothi cia moko wa Gicugu na kuria ugite ati rori ino ni igathikitwo na internet oro hamwe na kompyuta, no ndu uria ukorwo ari uteithio munene kuri arutwo aria marathie na mbere na guthoma kothi itiganite. Ciana ta 70 ni igukorwo na opportunity ya kugia na kindu gitwo basic computer literacy, na ni ikumateithia not only they maradiru na kothi ciao but also uhoro wigi online work. Ciana ici tu ni urakora ni irenda muno twina internet connectivity guku cukuru, no ugakora most ringi matina skill cia gwetha wira atia online, guruta wira uyu atia gusubmit atia na gugia na mbia atia. Mubango-ini uria ukinyanirio na mubunge wa Gicugu Gicimo Githinji ugite ati rori ino no irathi icigo-ini itiganite cia bururi, na niguo kuhe mbeũ njĩthĩ mieke ino na riu arutwo amwe nao wa Gicugu ni mekugunĩka na njĩra nene, na no marathoma kosi ingi, koguo ni megukorwo mena advantage tondu megũbota kuthoma computer na no marathi na mbere na kosi ingi, na tutigũkorwo tuki-interrupt mubango wao tondu gutibindi makaga youth, no riu andu matena bandu centralized no makorwo mena challenge. Gicimo augite ati ona thutha wa mathomo ma arutwo ni megukorwo na ugi wa kuiyukia meke ya mawira nenda-ini. Aya me exposed with computer na computer literacy ni megukorwo makibota gwitethia miturire-ini yao, na thaici guti undu mundu angibota gwika atoe computer, maundu mothe mathiete digital. Arutwo thukuru magitogeria mubango uyu o riri marathie na mbere na kothi iria marathomera. Turona mweke wa kwithomithia skill cia online ta surveying, baria uraingira website ukavingura account no wike survey no karibwa na bado ura murutwa bora wa digital marketing. Ugu ni kuria urathita, for example tuketa ku market skuru ito ni ukuthina kuuza no nginya uhitaji maundu ma online. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiambatha Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku. Nake minister wa maria maturigicĩirie niwe Deborah Barasa augite thirikari ni gathikite mubango murumu wa kung'ethanira na mogwati kwa muhiano ari matuika na miyoro ya mai ukite thutha wa andu matanyihire 37 gukua mwena wa Elgeyo Marakwet kumana na matuika maya. Barasa aretio hindi ya mihango yo hadi wa miti mutito-ini wa Elgon, akiuga miti ni njira imwe ya kunyihia matuika guku bururi-ini, guku akiuria Kenya kuhemberia mutigo wa kuhanda na gutungata miti ino. Mihango ya gwethana na mĩrĩ 11 iria irerikana iri ndoro-ini no irathie na mbere. Marakwet, Chesongoch region and Trans Nzoia na Manjalala, where there is flooding and overflow of water into the homesteads, displacing many families. More than 6,000 homesteads have been affected. And this is indeed a disaster which the national government is responding to in short term and in long term, with the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry as well supporting in restoration. In short term, what we have done, we've been able to move the victims, the affected homesteads, to an area that is safe and healthy and clean, ensuring that they are secure.
we have been able to provide food for the communities, as well as other non-food items such as blankets, mattresses, among others, to ensure that they are safe and warm in these areas. Equally, we have ensured that we have sanitation facilities. We've ensured that we have mental health, psychological support, and are continuing to offer health support to the families that have been affected. Na riu tuingira iharo-ini kuria timu ya bururi ya muthako wa taekwondo athaki matakirĩtie ũkũrũ wa mĩaka 21 nĩ ĩrathiĩ na mbere kwĩnora kuria bururi-ini wa Uganda mbere ya kũnyita itemi macindano-ini ma muthako ũyũ. Timu ĩno ya Kenya ĩkahũthĩra macindano maya kwĩnora mbere ya mbĩtĩka cia thĩ ng'ima iria igathaganio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi kwanjia tarĩki 3 nginya 6 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Athaki matanyihire 480 kuma mabũrũri 60 nĩo maratanywo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici cia thĩ ng'ima iria ikahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ rita rĩa mbere. Our weaknesses, our strengths, where we have our best coaches who are guiding us through. We have 2 sessions in the morning and in the evening where we have a schedule and a program which guides us through our training. It is involving the East African Games, and it is going to be a good place to measure our strengths and our weaknesses for the time being before the team will come back, and then we have made arrangements for them to go to Abidjan, Cote d'Ivoire for further training where they will be able to interact with the other teams from. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro ma Inooro Mĩaraho. Nĩ ngatho kũrĩ we watwĩrorera na arĩa othe makinyanĩria mohoro maya ma Inooro Mĩaraho. Gĩa na mĩaraho mĩega na Jumamothi ihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ ĩrĩa konjetekaga Gĩtonga wa Wambũi.